akiaga kwa Mheshimiwa wito Jane Kihara maito gumo muno mana matweta kigogona itura riri ria Gatundu, and we are grateful for that. Tunamshukuru Mungu. This person that you see here muka muthenya munene muno wa magogona maitu nakogo mugo twarana na ithure atwekaga Honorable Mwathi na tukene muno ni tondu wa guka ni mwe turari maguta matheru andu aya ni mamukagira maguta na mangiuma guku matamukirite mahota kunegena muno na no nginya mamukire maguta macio matheru ni tondu guo niguo twikaga ta kanitha, na kwa sababu hata ninyi mmekuja ni mafuta ya ile ya kupanda mbegu. Hapana, it's not mafuta ambao getha tuhakane maguta ni njui Ngai witu ni eguturathima. Koguo tukurugama na iguru nikiwaombea nigetha muke mwamukire maguta matheru. Shirika niyo makwambirira ndirigia na heshimiwa nigetha ndimahake maguta macio magituike amwe aitu. Githe toguo so naomba tusimame katika jina la Yesu. Praise team, wana twahoya tupatie wimbo. Jehova nitwagutia muno ni tondu wewe Ngai, jina lako litukuzwe. Ngai awitikire wega waku mwathani utwigani kire Ngai ukiohana tawe gutia Ngai tondu wa mwathani ni kwenda wanoi kata ishukite dini wa kigogona giki shirika ya mwathani na ni tondu ni mutugo witu mwaka mwathani ni twamukagira anointing ya mafuta kama ya mwathani the witu twahoete na tuhoete ati ni megutwekia biridia kieru. Even now muthamaki mwega ni ugutwekia biridia kieru tondu wewe Ngai waria maturaga muoyo. Igogona riri rigukinyire na mutarariko mwega na andu ayo mahe gwitikirika mission ciao ciothe hindino ya Easter cikinyanirie no maguta maya matuike ma kirathimo tuisha David wa ritwa ria Yesu Kristo. Mutumia umwe wari mwihia nyoire sufa na maguta akirwa maguru-ini maku agigothaitha kiugaga mutumia umwe wari mwihia nyoire sufa na maguta akigwa maguru-ini maku agigothaitha kiugaga woi woi mwathani ndaguthaitha utigwe matata maithori makwa magoitekera utigwe woi woi mwathani ndaguthaitha utigwe matata maithori makwa maguta mare mago
Akiaga kuona goro wamo, njuĩrĩ yake arĩ thaka. Akiaga kuona ũthaka wayo, woi woi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue. Matata ma maitho
Your Excellency, in your absentia, rero aya mokire riria turutaga magongona to ni ri turoimire maguta, so mshirika wothe wa ID yamukagira maguta matheru tondu ni mokire muthe muri ID. Kwa hivyo lazima hatuwezi kuwachagua, na nidako datangatha hii sio mafuta ile ya panda mbegu. Hapana, hii ni mafuta ambao ni matakatifu, ambao tunaiamini, mafuta ambao tumeombea Mungu na tunajua inatenda. Kwa hayo machache, waheshimiwa wetu wakiongozwa na Your Excellency, His Excellency, tungetaka tusimame mtupatie pambio za nyimbo za maombi. Wanapokuja hapa nao wapokee mafuta matakatifu ili wawe washirika kamilifu. Na Ngai witu amurathime. Naomba tusimame katika jina la Yesu Kristo, tukiongozwa na Your Excellency the Deputy President. Tigaware mwena wako kendo werera dosia gara yakwa ndisikia otire tigaware yokate atere bombe mekikala ekonyone wega so that it can join us together. Tuigore mwathani aroiga hindino ya irio kiro. Kwa hivyo naulisa kwa heshima turugame na igoro nituinaga kigosho koguo praise ya nyimbo mbiri tugoce Ngai tuigue kiugo kia Ngai nigetha tuthie hau hangi. Bye.
Tumira uri ogienda mwathani na witikira njari kiugo giki to ni tũgĩtũragia mũndũ muoyo. Tũrathime mwathani, ũrathime kanitha, ũrathime atongoria aitũ, ũrathime mũthamaki mwega ona kĩgongona. Na ithe witũ nĩ tũretĩkia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũrathima. Kiugo gĩaku nĩwe na ndahoya Ngai ũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Naomba tuketi. Nirudie tena atungatĩri aitũ arĩa tũrĩ nao tongoretio nĩ pastor in charge wa parokia hii, Pastor Mwangi, all the deacons, chamani witũ wa kanitha ĩno na kĩama, ona sheredi witũ na mũtongoria watu. Atongoria aitũ a bũrũri matongoretio nĩ Rigiji, mzee ambao tunamheshimu sana, viongozi ambao tuko na wao mahali hapa, waheshimiwa arĩa marĩ wabici na arĩa mareterera kũgĩa wabici, ashirika ende ya kanitha, athuri na atumia, ni wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Happy Easter. Daga idio cio ngĩmũria Easter ĩrahanaga atĩa tondũ ndũkĩrĩ hakuhĩ gũkĩmĩrĩkia. How was your Easter? Wanasema aje, ilikuwa sawa? Ilikuwa sawa? Basi mpe Bwana makofi kwa hayo. Asanti. Thegio, ona niĩ rarĩ njega. Niĩ njĩtagwo Jomo wa Ndĩritũ. Nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩ bishop in charge wa itũũra rĩrĩ rĩa Gatũndũ. Nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte na tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. We are very happy to host our deputy president and a guest arĩa marĩ nao. We are also very happy to host na kwa ageni arĩa mokĩte nao. Ona ngakena mũno nĩ gũkorwo na ashirika a Gakoe. And by the way, rĩrĩa ndĩrongereirwo assignment to be the in charge of Gatũndũ at lunch, ni wabici ya presiding archbishop. Ndirĩ ndoka itũũra rĩrĩ, so it's also my first time to be here. Na nĩndakora nĩ kũndũ kwega, koguo in Gatũndũ North inyuĩ nĩ inyuĩ ndamba kũ visit, na nĩndona mũrĩega, Ngai witũ aromũrathima. Mimi yangu ni machache tu, gũka kũmũhunjĩria na kũmũrathima na gũka kũmwĩra mwathani nĩ amwendete. Ngai agocwo mũno. Koguo ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai very briefly. Luke chapter number 24. Gwaria kiugo gĩkĩ kĩringaine na kĩrĩa tũra celebrate ũmũthĩ. Kethome na lugha ĩno ya Taiva. Kama unaye ambaye haielewi, please try to interpret for him or her. Luke chapter number 24 verses 1-8 through 8. Kiugo gĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: no mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o gũgĩkĩa-rĩ, magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mĩnyamũ mĩnungi wega ĩyo marathondekete, na magĩkora iga rĩrĩa rĩarĩ ho rĩgaragarĩtio rĩgathengio mbĩrĩra-inĩ. Magĩtonya thĩinĩ na matianakora mwĩrĩ wa Mwathani Jesu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marigĩtwo nĩ ũndũ ũcio, makiumĩrĩrwo nĩ arũme erĩ mehumbĩte nguo ciahenahenagia marũgamĩte hakuhĩ nao. Na rĩrĩa atumia acio metigĩrĩte mũno, makĩinamĩrĩra maroretie mothiũ thĩ, arũme acio makĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũcarie ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ? Ndarĩ haha, no nĩ ariũkĩte. Taririkanai ũhoro ũrĩa oigire rĩrĩa atũire Galili atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ arĩ hingo atakaneanwo moko-inĩ ma andũ ehia, na ambwo mũtĩ igũrũ, na mũthenya wa gatatũ nĩ akariũka. Verse 8 and the last. Nao makĩririkana ciugo icio, ciugo ciake, makĩinũka makoima mbĩrĩra-inĩ, na makĩĩra arĩa 11 ona arĩa angĩ othe maũndũ macio. Mwathani arathime ciugo ciake theru.
Ndienda kwaria about hinya wa uriukio, the power of resurrection. Resurrection ni period ikoragwo iri very important to every Christian. Tondo it is about Christ resurrection, niyo yatuheire hinya wa kugia na uira. Ate Ngai uria atuhoyaga ti mukuo. Ngai uria atuhoyaga ndari undonaga munene. Na nigwitikia atiriri umuthi, as you are seated here all of us, the power of resurrection is upon us. Hinya wa uriukio koguo kwigukua na kuriuka na macio mothe ri Ngai ni atoririe tondu ni akuire akioragwo ni tondu witu. Koguo korwo ndakuire akiriuka ri tutingiri ahonokia, tutingiri muhonokia. The Bible says mushara wa mehia ni gikuo, so we all deserve to die. No mwathani akiuga I will die on their behalf. Na kio kiugo kia Ngai kioiga atiriri, first day of the week, muthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Mariamu mu Magidari, that is women ministry, Mariamu mu Magidari akiroka mbĩrĩra-inĩ tene. Ndimenyaga kana haha niho atumia merirwo mokirage mbere ya athuri, ndimenyaga wega kana haha niho harutirwo, tondu arokire mbĩrĩra-inĩ tene nigetha athie akarore mwĩrĩ wa mwathani. Eithio ũcio ũngĩ ũmũrie ũkĩraga thaa cigana. This is very important. And we see men and women tugona tumia mahanyukete mbĩrĩra-inĩ mathie makarora mwĩrĩ wa mwathani. Ngai anenehe mũno. Niki kiratũma njuge ũguo? In life mundu ni akoragwo na mission. I want to tell you, ũrĩa ũtũmaga ũrĩkie your mission no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mwathani Jesu arĩkia gũkua ni ariũkire. And that is why we are celebrating today. Ati ona guthiite tugakinya muicare ni kuri na kuriuka. Kwena kuriukio hari athuri, kwena kuriukio kuri heshimiwa, kwena kuriukio kuri atumia, kwena kuriukio kuri kigongona, because there is power of resurrection. Ngai anenehe muno. Ni wega uga amen ukorwo wi muoyo. Ngai anenehe muno. Hinya wa uriukio. Mariamu agĩũkĩra tene na nĩ kwenda twĩcirie maũndũ merĩ ndĩkie. Significant of resurrection. Rĩrĩa manokire mbĩrĩra-inĩ mwathani ndarĩ ho. Ngai aroneneha mũno. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa situation yakinya mũico Ngai witũ ndarĩ mũico. Ona rĩrĩa andũ mona tũkinyĩte mũico nĩ kũrĩ na guorio, nĩ kũrĩ na hinya wa roho wa Ngai ũrĩa ũkuoyaga na nĩ ũrĩũkĩra rĩngĩ ona ũkomete kaburi. Reference mwathani witũ nĩ akuire na akĩriũka. Tũtigũtũra hamwe. Ngai anenehe mũno. Kwĩna kũriũka. Magĩthiĩ no matiakorire mwĩrĩ, matiakorire mwĩrĩ. No nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwathani rĩ arĩ nawe ndũhotagwo. Mwathani arĩ nawe ona thũ ciaku ikĩona ta wathira no ũrĩrũgama rĩngĩ na nĩ ũrĩrũgama rĩngĩ. Ũrĩ na hinya mwerũ na ũrĩ na mwĩrĩ mwerũ na ũrĩ na ũira mwerũ tondũ kwĩna hinya wa kũriũka. Ngai anenehe mũno. Nĩkĩ tuonaga harĩ hinya wa kũriũka? Number one, we get our victory. May you receive your victory in Jesus' name. Ngai anenehe mũno. Geithia your neighbor mwĩre receive your victory. I'm talking of this victory. That nĩ tondũ wa mwathani gũkua na kũriũka rĩ nĩ atũririe gĩkuũ na kwa ngoma. Kwĩna kũriũka na kwĩna gũtoria. Ngai aromũtua toria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ wa kũriũka kwa mwathani nĩ kũrĩ na gũtorania. Arogocwo mwathani. Nĩ nyendaga andũ maranjarĩria. Rĩu nĩ tondũ itarĩ ndoka gũkũ ndiramwĩrĩte. Eithio ũcio ũngĩ ũmwĩre Bishop nĩ endaga andũ maramwarĩria. Tafadhali talk to me because I need communication. So what I'm saying, victory. Victory. Ndionekaga ũguo. Aca nĩ ĩrĩ thogora. There is a cost.
victory ya Jesus Christ iriaje irena yore awarona nyari irore na chabo mote igorore ayishoka teigwa Mungu inere ni atoririe gekuona kwa ngoma umuthi yore hari uigetwo Ngai ni agukwarahora na tagukwarahora ni agukuhotani na tahotani ni agukuheriri Ngai anene muno. These are the compliments, you know. Maodo masha na nikwenda gukomereria modo wa Ngai ati umuthi utwe hare tutingiugaga Jesu ni mwathani no ni tondu wa gutondia ri we get our victory. Kanitha, when Christ died, mwathani ali theology matwiraga atiriri, he is 100% man and 100% God. So Ngai ndakuaga, but because Jesus Christ was 100% a man, niki akwire nigetha tumenye atiriri gukua ti muisho, tumenye minyamaro ti o meisho, guthinio ti kwa muisho. Ngai ni aguoragia chapter ĩngĩ, Ngai arotũguoreria another chapter thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, another chapter thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, another chapter thĩinĩ wa family, another chapter thĩinĩ wa ũtongoria witũ. Why? Listen. Ikuũrĩ kuriũka-rĩ na nĩho ndĩrenda kũrĩkia naho-rĩ. Once we read about resurrection, we think of changing the position, changing the situation, changing your situation. Listen to me very carefully. Aria mambire Jesu ri meshiragia ndakariuka. But I want to tell you, mwathani maundu mari uhitukagira mwisho wamo Ngai ni acenjagia. And that's why I want to speak. Ati kwina gucenjia kwa maundu. Ngai arotucenjaria maundu. Thiini wa isteno kwina gucenjia kwa maundu. Kwina gucenjia kwa miaririe. Kwina gucenjia kwa mikarire. Baba Jesu witu ndari kaburi. Biblia igatiriri na riria mathire magikora Jesu ndariho thu ciaku marwaga gugukora haria mana guikia. Thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arotucenjie umere aria murajikirie ti honde ni kuri hinya muge mweru mwathani aranengerire maratigatio gute makore gitwara and then you receive your testimony. Mwathani amerire atiriri ye ukere arutu akwa tucemanie Galili ugai ti guku ni Galili. Come on, say to your neighbor, tigoko ni Galili. Listen, the power of resurrection. Dego guturia haria wanyaririrwo. Nego koruta kou. Ego tware Galili. Ngai anene muno. Tondu ndangĩikarire hau akwereire. But you have to give him another hope that it is not here. Eidia mundu wa ibayo mwire tigoko ni Galili. It's not here. These are the issues we need to understand. So I want to encourage each and everyone that wherever you are, mahali unatezekea, mahali unaibikia, sio hapo, ni kuge, tigoko, ni Galili. Kayana na muno. Because God needs to come strength once again. Na kuma hope. In this resurrection, may you receive your hope in Jesus' name. In the name of the Father, the Son, and also the Holy Spirit. Mungu awabariki. Thank you, Bishop. Thank you because of delivering a good word. Bwana asifiwe. Karibuni sana wageni wetu. Ngumwira muigwe muiganeire tugithi na mbere. Ageni aitu aria nene muno twendete. Ngai witu akorwo ari hamwe na inyui. Bwana asifiwe. Nitekuria mahinda ni hinda ya sadaka itu ya muthenya wa muthi. Na tuguthie to kinya hau hena atumia itambaya tukurehe sadaka citu haha mbere. Asiagi nitukurehe tunyamu hau tuheo nyimbo nigetha twambiririe kugoca mwathani. Awaroa na aria maroaga na niĩ
mabangaga mibango yao ndumaine rwaga na hinya itarĩ ndahĩtĩria rwaga na hinya ũrĩa Ngai wombire arĩa mabangagĩra ũũru ndumaine maigua mamenye mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithago arĩa mabangagĩra ũũru ndumaine maigua mamenye mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithago matwaraga mbica citũkwaragũri mawĩra mathire na iheo ciuke ĩndĩ mũtũũri mũgitĩri wacio agatũũra thima makagegera arĩa mabangagĩra ũũru ndumaine nĩmaigua mamenye mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithago ndũmagĩra mĩtego gategũra ecaga marima kwĩbabo matikagĩria andũ aibabo aonia matiũĩ bara nĩngathĩire mũrũi. Sorry, tutinaheana pay bill ya kanitha ni tondu andu aria matari na cash. Pay bill ya kanitha ni 247247. Mudamunyite thimu cianyu aria marenda kuruta sadaka ciao kugerera pay bill ni ya kanitha 247 ya Equity 247247. Account number ni 717175. 247247 is the pay bill. Account number 717175. Arĩa mabangagĩra ũũru ndumaine nĩmaigua mamenye mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithago arĩa mabangagĩra ũũru ndumaine nĩmaigua mamenye mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa ndaithago mbataga cilo kũrongoria Ngai ti wĩra mana nĩgũkoragwo na umithio ana kũrongoria ruoro mũtindĩkĩte wacemania na eri ũthĩnjĩri ũkĩingata thĩna mĩthiĩre na thayũ ũkũrorera thĩna waku mĩthiĩre na thayũ nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩraneana mũno matiũĩ nĩ wonio wakwa wokĩte na ndingĩkũrekereirie ũthiĩ o ũguo ũrĩkũtĩkĩra wega ihinda rĩngĩ na ndingĩoka na kwĩrutanĩria wĩra manĩ waigire atĩ mũkwĩoki na gĩtindaga kwĩinokia mĩnoga na gĩkwĩoka nĩota kwĩhokete gũkwenda rũtakĩrĩire ngĩnyiria ũrĩkũtĩkĩra wega ihinda rĩngĩ na ndingĩoka na kwĩrutanĩria Thank you. Praise team kidogo. Turenda tutananeana mwaro bande wengi. Turenda kwaya kanitha the Genesis inyuĩ ndĩrenda mũkire nĩgetha mũtũinĩre. Genesis choir.
Genesis